Ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũhoro wa maica ũrĩa ũgwetagĩrwo maũndũ ma kuga maica bonus. Atĩ mũndũ akorwo na kamaica gake gakenjerwo kahora nĩ ũndũ wa kwaga njĩra cia maica nginya akareheo maica bonus makendio nĩ cumarĩ, na nĩkĩo matũraga marĩraga ũrĩa mendete ndini, ti ndini mendete, nĩ mbeca iria monaga mendia maica bonus. Rĩu acio matũire mahotete mũkenya kawaida, mũrũ na mwarĩ wa maitũ matũire mahotetwo magetwo irimũ, metwo irimũ magaikio kaburi, atĩ ũcio nĩguo ũhoro wa maũndũ ma hinya. No rĩu kuma ndahota cumarĩ nĩ makĩria ma mĩaka 16, nĩmetĩkĩrire nĩ mahotwo thĩiniĩ gatagatĩ. Wamenyire atĩa nĩ mahotwo? Akĩrĩ umithio wa maũndũ nĩguo ugaga, tondũ nĩ ndamateithirie. Mamenyaga atĩa nĩ ũrarũa nao? Tondũ thĩiniĩ wa hinya-inĩ wa ndini rĩ, kwĩ maũndũ metagwo maono. Nĩ mono metagwo mono kana metagwo atĩa? Nĩ ta iroto no ti iroto. Cioneki, nĩ thengiũ mũno, cioneki. Rĩu cioneki icio ti atĩ nĩ cia hitho kana nĩ cia gwetererwo, ciũkaga rĩrĩa maũndũ mahinga. Na andũ arĩa mothe makonainie na maũndũ mau rĩ, gũtirĩ wagaga gũkorwo na ma ũhoro ũcio. Rĩu niĩ ndahotire cumarĩ, makĩrega nĩ mahotwo tondũ mamenyerete matirĩ mahotwo. Mamenyire atĩa nĩ mahota? Tondũ mandĩrĩire ona kĩa biũ manjĩtaga Ngai. Kũ? Mũtwe-inĩ wakwa, thauti-inĩ mũtwe wakwa nginya ona ndagĩka ĩno ndĩraria. Manjĩtaga Ngai wa cumarĩ, Mwenyezi Mungu ya cumarĩ hurumia saidia bibi mbili. Mwenyezi Mungu wa cumarĩ hurumia saidia bibi mbili. Rĩu niĩ ngĩona ngĩikara ngĩoya kamwe ũrĩa tũngiuga tũmatukũ, nĩgetha ngĩmenye wega biũ kana andũ aya nĩ magĩrĩire kweri mateithio. Tondũ niĩ he clips wandũmagĩra no ndigakũ understandaga, ngarigwo andũ acio muonanagĩra nao kũ? Itingĩ understandĩka nĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa hinya tondũ ũhoro wa hinya nĩ wa maũndũ tuge nĩ ta ũtheri. Ũtheri ũrĩa ũtaroneka kana x-ray, kana x-ray. Rĩu ndũngĩona na maitho, no mũndũ ũhotete kũhingia rĩ, nĩ akũmenya ona maũndũ marĩa mathiaga na mbere makoniĩ hinya rĩ, nĩ moĩkaine nĩ andũ arĩa moĩ, ta kũgarũra thura ya mũndũ ĩgacenjia rangi, ĩgacenjia ũrĩa ĩikaraga kawaida, ndĩikaraga ĩ kaũndũ kamwe, nĩ ĩcenjacenjagia, rĩmwe mũndũ akahana ta kũgĩa tũmakai. Nĩ mbara icio cia heho cingĩhĩa mũndũ. Ona mũndũ nĩ aitaga maithori ona atarĩ na irero thĩiniĩ wake kana kĩrero gĩothe thĩiniĩ wake. Akorwo rĩu maitho nĩ mararĩra, ona angĩ nĩ marutagwo imira. Na cumarĩ nĩ ũgĩ mũno tondũ kaũndũ gothe getagwo bata nĩ mũndũ. Makoragwo mangĩũmbanĩrĩra aingĩ rĩ, marute mbara icio ciao rĩ, nĩ marehaga icanjama cia maũndũ ma bata. Kĩmira, bata wa kawaida, maithori, kanua, mata na indo ta icio. Rĩu we ũnjĩrie warĩ mũhunjia? Ndatonyire kanitha nĩ ũndũ wao, marega mahoire mĩaka 10, atĩ thutha wa mĩaka 10 nĩ magũtigana na hinya wakwa. Mĩaka ĩyo 10 ngĩhũra riboti kwa borithi ĩgĩthira, makĩhoya ĩngĩ mĩaka ĩngĩ 5, ngĩhũra riboti ĩgĩthira. Na kawaida mũndũ tũĩ mũndũ wĩtagwo kĩrimũ kana mũkĩgu, in short ũrĩa andũ maugaga mũjinga, nĩ ũrĩa ũcokaga gũikio kaburi na kĩrĩa na matharaũ maingĩ na njĩra nyingĩ. Na rĩu ũcio tiguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ aya nĩ mahotirwo rĩ, nĩ irimũ cia kũhotwo rĩ, na makacoka makarĩrĩra maheo mĩaka ĩyo yothe. Ya mbere mamĩtire ya kishua, makĩharĩria atĩ mĩaka ĩyo 10 ndĩgũthira, mataninithĩtie nĩgetha makunĩke. Nĩ manjũĩ, tũoaine nao biũ, twanakonania maica-inĩ nao biũ, nĩ andũ njũĩ kĩroho-inĩ, kĩroho na nginya maica-inĩ, kĩroho nginya maica-inĩ. Ta ũrĩa mũgĩkora mũthiaga kanitha ĩmwe na mũbĩa rĩ, mũbĩa ũcio ũrĩa aragia na kĩrĩa rĩ, na cioneki ciake rĩ, itikoragwo ciĩna andũ othe, kwĩna difference ĩyo. Rĩu we ũhetwo kĩheo kĩu? Rĩu niĩ ndĩna kĩheo kĩa ũthamaki wa Ũithĩramu, nĩkĩo ndahingirie mũthenya kahinda kau maũndũ maya mahanĩkire. Na wamenyire atĩa maũndũ mao? Maũndũ mao ndamenyire na kũigua. Thauti ĩno ĩ mũtwe. Thauti ĩyo yũkaga atĩa? Kuma yahingũka, yũkaga mũndũ ahingia,
doctrine yetagwo doctrine ya ndini riu uigua thauti iyo gioka utuko kana muthenya ti guka yukaga ituraga iho kiongo-ini akwaria yani ni ta connection tuge ni ta connection iyo hoi ito ria twana tuonagio science na indo ta kiria ta ifiriti makohatu rigi ifiriti-ini omwakaria kahora hanene na uria ungi akaigua uria murata wake araria ni undu ta ucio riu giki ni giko kia Ngai riri gioka twarangio kahora ngetha tuhota ku understand mathiete turu ni andu a kuhotwo ri kiu ni kiu gitumi kiratuma nyende maundu maya mamenyeke piu ri ndatigire ukindume tu na thimu kayo tatumaga thiku ici nitumaga tondu thimu riu ni mahanire tari kiria tari njira ya guthirikagia nayo tondu riu matura mageragia kuninithia ri nigetha maregane na mayo horo ri makinyirire handu makianjia kuigua thimu ni rahang thimu ino ni njeru ndiragurite mweri wa 2 mweri wa 3 mwaka-ini uyu na ndiri na maundu na ndi engineer hatiri kiundu kina iriga thimu-ini yona kana electronic in short no riu ri mathumburaga uguo kana guthirikia